Facebook page ya Inooro TV re. Majira salimia Kamau sana, wako mitamboni ni wengi sana. Sababu ya wakati wacha tuende kwa magazeti na tunaanza na gazeti gani leo? Tuanzie na The Standard. Ona tutie twajia na The Standard. Yandikagwo ni Fidelis Kafunyi na cha na oyo Gekadi. Gwage muta Charles. Gekadi ndĩrĩthie Murang'a ndĩrenda gucemania nake. Muti mwacemania. Hasha, we have never met in person. Riu ri tuthie page 5. Tondu niho uhoro ri. Tondu mutongoria wa kiama gĩgwĩtwo Azimio. Gwĩtwo Raila Odinga rĩu nĩ arario nĩ mũtwe nĩ ũndũ wa iretwo fresh headache. Yeah. Ni arethwo muno mutwe akiyuria atiriri riu ri andu aya ngumakenia ati andu agwika atia nao ni magiukire na ni majia kuhurana ciongo nao taru aria maramutanga muno ri ni kuma ikamba-ini tondu aya othe anene magavana Mutua, Gavana Ngiru, Gavana Kibwana na riu Kalonzo Musyoka ni metikirire kumusupport. Mutua muthenya wa ira na niwe urona haha raugire atiriri ni aramereria mata gitege gukora ari munini wa Raila. Ona rerire Raila atiriri Raila tondu we tried and tested ni ugubatara mundu wina hinya na megutha na riu mundu ucio wina megutha ni ndina miaka 51 zitagwo Alfred Mutua tondu wa andu mari ndithiaga chap mundu wa miaka 51 ni ena megutha ati ni wa andu maraira wanjira guthuka South Africa ihenya guthuka Germany guthuka ku andu mani gwika ihenya koguo nie Kalonzo Musyoka ni arega kuga atiriri niki kingi mwetereire heo atari Mutua atari rarikia press conference re andu a Wiper marabururuka marauga atia atongoretio ni mundu gwitwo egwitwo atia etagwo governor senator wa Makueni re arega utikiruta kiu ithuĩ gĩtĩ kĩa deputy nĩ twaiguanĩire na mundu kĩa running mate twaiguanĩire na Raila na gĩkaneo mundu wa Wiper na nĩ Kalonzo Musyoka ona Kalonzo githĩ nderega kuga atiriri kari kĩngĩ rĩu ndona Mutua tarenda guthukania nake maundu tarafu atoria Kalonzo areka kimia githiru re Mutua nĩ aronekete taranogio nĩ kundu guku kwa Azimio in fact ona andũ aingĩ makĩmweterera ira akĩaria mareciragia hihi egũtangatha gwĩka atia kwehera niguo ya redia tariu auga gati ona nĩ arahurirwo thimu nĩ Ruto nona kwendia guoya tau nĩ ta uguo twĩ gũkũ waje kuga nĩ uretwo station yake ona nĩ marahurire nigetha uthaithwo nigetha uthaithwo ongerwo mishahara haya riu gũkũ wega kwa gũtithia gogu haya governor ũgwĩtwo Kinyanjui wa na araigire atiriri inyuĩ mũroka ri newcomer no rikana mwethukuru kwari njoka na newcomer ona inyuĩ muoka mwakora andu maikaire thĩ ri mũroka kwanji gũtũbanga bangũra atia tayari tumekaa chini tumetulia rumuroka gutufanga fanga. We started this journey but the other people who came the other day want to call the shots. Ithio ne ithio twambiriria rugendo ruru no andu angene hende marokire na maoka ru marenda uge wao wiguike gukira witu wajiwashage woman representative kana maito wa county ya Murang'a rauga atiriri I'm seeing some people talking of positions as a mountain with a block we need to know our stake. Ndirona andu amwe makiaria uhoro wa ite ithio ta andu akire maini ri ni turenda kumenya niki twina kio guku kwa Azimio twinaki riu maundu mau mathumburire Raila arafu utori ukuhanite gerekano njega muno kuhana nyumba ina atumia 40 iri no the no marenda handu na gutiri utarenda na ndakirwo githaku kire kiriganitie na thingira na kihana kio ri ungi na kwira atiriri ithe muthuri ri ndakimakagira ine rora nyumba ya Mũgĩkũyũ yari na thingira ikombe ria gendi na ikombe ria mucie na riu githaku kia mutumia uria mukuru munini kiawa uguo mathiete uguo riu hewe na haria thutha wenda uka kwihinyiriria gatate yaka heheria ikombe aigirwo gathaku gake goka na gutingithio gutingiotekeka riu reke tugieterere no ndireciria no mekwigua aria akuru na mburi mutumia wa mburi araiga pana wa mburi ni uriku Jubilee kiro wa mbere hau ndakigwa ria rauga ndona andu akere marauga araiga atiriri kwenja marauga Greta dikoji arauga atiriri mutumia ucio wa mburi arauga atiriri I'm seeing some people talking of positions makiga marenda gwa kiroha no yo wa mburi atenderete agirite dikoji na kiria ona agithii uguo ri ni aroka na Red Army ni ukumuona riu ri tuke guko kirima-ini ri ni anao mare nekata mangituka running mate kuratuika atiriri re mana korwo magiconsider ri wa mbere ni mundu gwitwo mubunge wa tene wa Gatanga gwitwo Peter Kenneth minister wa Ngirigasho gwitwo Peter Munya na mubunge wa tene wa Gicugu Martha Karua nie ni gwetha mundu na muhe rutha muri teroreri muhe rutha jethe mundu gukatwana raisi andu aya tukoya Peter Kenneth tukamwana raisi A to Z tukoya Peter Munya tukamwana raisi A to Z
tukoya mathakaro tukamwanalyze A to Z acio ni mwana wa Azim ona gacira gaka hari riri tana kinya kabatire handu mundu atanya na hau thiini ni ndiho hau tene ngari ingiathukire ri kabomiti giothie by the way koja ekagirirwo thiri mekiraga mwena wa bara mekira atumicumari nigethe huhuke kuguru riu we hau unge kia maitho bari ri ari ni kwa waithira muithirania Gatumbo Gatumbo village. Haya utanakinya hau kwamba gwituka makenji hariri guthuru makenji ha mundu gwitwo Inyathio Kibe no ngiringa mwena ucio ngi kundu gwitagwo Rukira ri ni kwa mundu gwitwo Moses Gukawainoro kwina kiundu kiria kirwo guku muthenya wa Juma correct andu atandatu kuragwo guku ni ta kuragwo gucinirwo me nyumba makahia gathira nura mona hari andu athaka ucio maketie Murang'a na Kenya yothe handu ya Aruma andu atandatu andu athaka nura mona hari na kurekwo ni thimu ngucanio ya thimu ona utuka ni ukoretwo na ngucanio ya mugunda ucio kwa miaka mingi kuma ndira mwene Githaka Joseph Njoroge ahurukire miaka 21 mithiru kuratuika andu mara ati kuratuika ara marakuire ri ni Mrs Mary Wangui wa miaka 58 mwari ogwitwo Cecilia Gathoni wa miaka 30 na ungi ogwitwo Miss Lucy Mobi wa miaka 18 borithi no maracuke maraiga angi marakuire muthenya ucio ni na nyumba irari ya mahiga igacoke kagitwo na mabatire hena kairetu ka ukurwa miaka 7 getagwo Jacqueline Wambui kamwana kanini muno kahe kanini ka miaka 3 gegwitwo Alvin Kiarie na kairetu kage ka miaka 16 gegwitwo Miss Margaret Waja aria ni ciana cia umwe ucio rakuiretwo Cecilia Gathoni imagine na kairetu akaretwo Mubire kana karetwo karikia kigethurano kigerio karikia kirathi gia form 4 thukuru-ini ogwitwo atia thukuru wa Guthuru ni mwandike Guthuru nako kauga gwitwo Wanjari ndiga form 2 thukuru itagwo St Michael Girls High School ya Keno thukuru ndo ngemirigwo muno St Michael ni thukuru ya faraini pole sana rugama page 4 page 4 ni cia kwandikithia sim card na turerwo haha ati ihinda ria kuregister sim card kana kadi ya thimu ritikuongererwo muthenya wa mwisho ni muthenya wa Friday sim card itagakorwo yandikithitio gutire kwaria kahota kwaria kwa thimu kwa miario kana kwa kwandikanira message koguo urore kana line yaku ni registered yakoreta registered weke mituke uthi ukameregister kura register waku duka-ini cia M-Pesa cia ekoni gwa Safaricom ndona ici ngithona kambuni cingi cia ta Airtel na Telcom ithe cia tosire kwate tosira register no umenye atiriri andu aya thimu ri a Safaricom ne meritwo matuonie njira huthu utegutinda thi kwara raini ya uria ungihota kwiregister raini yaku wi haria uri tondu Communications Authority irekire uthuthuria thini wa counties 22 marakora kumbe kwi kambuni mwe cia thimu-ini anaga sim card cite ku register tondu mabatie ku register no riu tondu biashara ri makaneana correct riu kuronekanire mamilioni ma kadi inge nacio ri ugakora sim card ci registertwo mundu akiuthira kibande kia mundu ungi ndiro ndo gwati tocio Kamau tariu nyona kibande giaku ndikiona thi register niketira andu horo wa information kana detail oneanaga ni very crucial haya agikuthira proxy kuhuthira mundu ungi akuere gibande kana akuerere akugurira line yani tariu ha he andu metagwo riri na ni nguga tondu ndana ni undu njui kwe mathai mwe maga Tanzania magoka Kenya no yugo na no mathai moka makathira ifande cia guko ku register akona line itu mundu wa bũrũri wa kibande mundu wa bũrũri agire ku mundu agire ku register atia ni kuri foreign tari uri othia mabũrũri ma nanja ri ni hari njira ya kuheo line mundu ndagioka na kire igutie maratathi maria mundu akeo makorwe guku ti moko kiuthira ku register no riu okago kwa kuhoya kibande ka register ni ndungimenya mundu wa Tanzania na wa Kenya correct ndungimenya atia by the way ndungimenya atia mucumari wa cumari na wa guku ndungimenya tondu na maragia ruthiomi rumwe na ni ayutaidwe agikana ta guku ahoya kibande ri ahoye mwenzake wana guku kibande ri ndari je akimenya ginya ritwa riake rugo niguo ingi omekaga haya ni turero haha kuhuthira indo iria ingi ta NSSF card na kibande kia murutwo waga nuchu wothe ni ugukinya muthia muthenya wa Friday na mundu ukwaga
ukanyitikana akihuthira line ya thimu itari registered egwikwa atia ekuhokia hokia mieri 3 kana out fine of ciringi 300 kana cieri neguo no kiria itire na bata kuoyo bica to nginya utinde athio kihurwo bica atira handu irokira okay tuthie page 6 page 6 wakora ki page 6 ni kuria kwa ODM ona kwa kuria na thina makiria uhoro wigie kuya no ukurirukia federa fulani taru kana kiama kia ODM taru kuria kundu gwitwo Homa Bay ni rarikana kuria andu maranegena ni undu wa Gladys Wanga kuheo tigiti wa kiama kia ODM kuhurania gituro kia governor haya ungithi kuria Siaya andu no maranegena ni undu wa mundu gwitwo Orengo kunengerwo tigiti na kuria Githumo ni undu wa mundu kunengerwo Peter Anyang' Nyong'o kunengerwo tigiti wa ODM ru aria maracindana kana marenda gituro kini maranegena na makaiga hihi gutiagire guthigwo ni turagirio na ithigo consider no ithiti kiama kirarorire Raila ena kahinda gari gagucaria no muthigari wake hakuhi no ngikua nake kungithuka ciama ici ri ciothe ri cia kiuteti ri wa mbere ni kona constitution ni mari gatiba yao kiama ni kiri gatiba yakio na ni makoragwo mataririe nginya uria megwika ithurano cia wamurani ni kuri mekaga direct nomination tukaiga twahengania hatari undu ni kiama kiauga hatari macindano meko hatari macindano ni kuri consensus ukai muri othe aria mararwirira giturwa giki muikare thi haria muiguane inywe enyewe mutekwirwo ni kuri tukutane kwa debe riu githurano kio kenyewe na ni hario negotiated democracy ngani hari ingi ya mwirwo atiriri tweka opinion poll twarora tuona atiriri riu no muiguanire tuona we withi ehere one Kombo ni nona hena consensus ni nyinyi othe muiguane nyu murarwirira ona mwene wake amadoro ni ndaririkana na ni hari riri ya delegates no na delegates ru delegates o yenyewe maamue no ti andothe makome delegate ya kiama account fulani maamue guguthia atia ru ni gatha kungikira mabiyo ri tukutane kwa debe akiritana tugeta Kiambu for example kwirwa atiriri wadi ithe tutikona wadi 60 wadi 60 gutuika ni gukuma delegate atatu mutumia muthuri na mundu mwithi tiguo moimaga ate gukagate delegates makoroma gokorona ki acio ndu aniite ndu aniite muthuri na mutumia na mundu mwithi gucoka ukona andu 20 mara represent andu aria ahinyiririku ko makoroma andu magana maigana ru acio maikare thi mauge kiama gitu tukunengera ng'ania tigiti kana maikie kura governor maikie kura kana delegates ya ganiria ya Kamau na Njoroge makarorithio ruthingo delegates ni watariria ndona mwene kiama ri murorithitio ruthingo mutirona uria kurathie akahinya ni ndiramenya kana we wahinya na kamuti mwiga kamenya aya Kamau agokwo akamenya ru magacoka makaigano ni twamenya no na ni nyumwe thurira tondu riu ya members ri ni mundu othe member wa kiama na ni yo ya nomination ingindiro ni re huthu ni kwera andu atiriri ni othe muhinge maitho nona no the hinge maitho kwagwetwo Kamau mwegwo ko iguru na ndukahingurie maitho niko kurekagwo guo ni njira ndireciria haya riu ri thimutikire ona nyu mutikiambire mwero muime na hauja ona mutikimenya uria gwathurano cigatarwo ikandikwo handu gukoria Njoroge muhingita maitho inyuothe mukoya moko ng'ania mukoya moko ndino nginya gugitarwo riu kamenyeka andu mathurira iyo ni secretary ballot njega itothie page 7 page 7 ni ri speaker Justin Muturi wa bunge ya bururi ri ni aratacukirie ikinya ria guthie ngwataniro ya Kenya Kwanza ino iratongorio ni Deputy President William Ruto correct na Muturi aroigana wa ku riu Muturi ni eriga kwamurwo ni kiama kia DP kurirukia federa yakio ethe gite kia president wa Kenya hinde ithurano nene ni kuririkana uguo na agicoka kiama kiama kana thuri arurirwa Gikuyu makiuga ati ni macagura mundu ngia muthegi wa Ugikuyu kana gutongoria rurirwa Gikuyu Uhuru president agiehera ni mundu gwitwo Justin Bidan Justin Bidan Muturi riu ri professor Peter Kagwanja ni Eroda na niwe patron wa kiama kia mathini wa county ya Murang'a arauga ona Muturi twamutwarire nginya mukuru wa Nyagathanga ni kuririkana nginya governor wa Murang'a kiuga guthahurwo nigwekirwo thahu no ni aruga mbere ya Ndarama tondu twamwerire thutha wao wa Uhuru kwehera
Uhuru ni aherete Uhuru ni araregire kwehera niguo marauga atiriri we identified him as a possible successor to the president and advised him to join Democratic Party since we thought Ruto would use Jubilee to run for the presidency. Kiama kia DP ri matongoretio ni Wambugu Nyamu ni marathire kwa register wa chama ciothe ti maramwira maundu mau Muturi arekire ti ma kiama tondu maraiga atiriri gitumi kiria giatumite mathuge mundu gwitwo Muturi ri moi president Uhuru ndagakorwo actively involved in politics. No undu ria riu ninge wacoka ko makia ri ni ati chairperson wa kiama kia DP chairman wa DP atagwa Saukioni no hari uthaya ni mundu tukumenya hari handu etwo Mahiga arauga ithuĩ nitwakirathimire Muturi tukimurathie Kenya kwanza wi kurathima mundu ni uguo rio ni haro ya kiama Wambugu Nyamu arauga tiguo Peter Kagwanja arauga tiguo haya na thuri angi akiama kia DP no chairman arauga niguo twamurathimira thi kuria kwenda tondu twamuthuga tugwitikia u mwikuhe mundu muthegi na mukamurathimira ri haya tuthi page 8 he mwanake wagenia tugwitikia u hari athuri acio page 8 he mwanake dona icio cia thuri ne tweherera tuthi page 8 he mwanake dona mwanake uyu ri aretwo Ibrahim Karanja ara no wa miaka 26 no wakuma kuruta wa Rufaga arenda giti kia governor wa Naikuru ena miaka 26 na areka campaign ciake na maithikiri nimo athomeire kindu gigwitwo bachelor's degree in education mathematics and biology kuma Chuka University na riu arathoma masters ya leadership riu kira arenda cidanire gitiro giki kia governor wa Naikuru na Likenya Jordan incumbent former senator James Mugai Jidraf Mwangi Susan Kihika na mudo na Elijah Karanja no murika no nake ararugama na independence umwana kio nera hoyote ithio kuri andu nigetha akinye ginya mbeca cia nominations irire dekana ngiri 25 haya page 9 ni nayo ina mundu page 9 ni na mundu uretwo Dr. Eric Mutua uyu arenda kurugama giti kia governor kundu gugwitwo Kericho tondu Philip Chepkonyi ni arehera ru undu ria rakimakania ni ati muthuri uyu uretwo Dr. Eric Mutua uri thomithagia university ya Moire Embu University ri arekirwo harambe ni andu tori America gwikagwo arugame villagers mararizire funds for a politicians campaign kuria kungi ni mundu andu makoma mageterera mundu oke akurehere besha no ruha ni mukona mundu na manifesto njega kana ni muramwenda ginya mukamucariria besha arugame mukamu fundraiser ara fundraiser ngiri 200 ni andu impromptu ngiri 200 uke handu kama woka gutwariria tuona ni uragieka muno ginya ringi gakari kare woka nako ginya ki na toni turakwenda na manifesto yaku ni ratukenia ri tugacoka he muthuri mukajora muhire ngiri 1,700 uretwo Jacob Ngetich ni no kumucokeria ngiri 1,700 akiri kiri akuhe kwanja raigire atiriri so ne bia nini muno mundu aikuhe cia ugeke campaign ni njega cia akiricio icio akiricio racina jeshi kini akiricio wa ihuriria ngiri 1,700 akiricio wa ihuriria cia kinya ngiri 200 ngioya tondu guturaugaga ni aheire guturagwa kwa wabici ndaingira niwe ne ndakuhothaire ni andu maramuheire tio kumetia ndingioya tiwe arathire ramera mamuhe ni ahere agikonde na mbia tutingiuga ati mundu tai na mbia ndekurugama ni mehere wako nduri na indo ehera rugama page 10 githurano giki akonduri kanya mweherera rugama page 10 hanini kama u ni horo wa utongoria te utari indo agikonduri mburi ire tuwe kuna mburi ate ureithie na nduri tutire ni ate ajoroge ako mundari na indo eherera asa tigigo guo niguo tutike kuna mburi ukareithie na nduri ni ate ai githurano ni indo aya page 10 iratwira atiriri kwina andu matirorio na niguo marumanire kuria nenda-ini andu matirorio marumanaga ndiakura ungirora ri na ningwenda kumenya tareke ngwire no ni ndamenyerire ndu yona ine numagwo ni ndamenyerire agutire thina ni ndegona cuko ndito cia momo aya ndenda gukwira atiriri campaign strategy kana ndora mathia wekira andu campaign ri ni uria mekaga kuhakana ndoro tariu andu a campaign makerwo mwagani andu batatu kana maita matatu wira nyu uthi kuhaka andu ndoro wona mundu akirumwo social media karwa mundu ramuruma imite ku kana ara support mwena wiko undu ucio ngi ni wa kurumana na guthukiria mundu ritwa undu ucio ngi ni atiriri no wone ta urarumwo ni andu 20 no ni mundu umwe ahuthirite pseudo accounts yes 20 riu uraruguma andu manumire no ni ucio riu reke ngigikwire riu ni ndaugire ndikarumana na ndigacokanĩria na kiruru no na registration ni ya sim card ri ni ndonge register line oro uguo no nginya register yaku ko ni rimenyeka ni yao yes riu ni kio ni andu marathia cyber nikio ni nyendete SMS tondu ndia kuona direct
Rule unaona kuna riri NCIC ni rega it's no longer spread throughout the political rallies. Kogo waganu na wakurumana science page 7 kurumana kuinge gweke social media. Haya page 7 health and science Kiambu yatwikire maternity ya county ci methiororokeirie na ngiuga maternity niguo ngatheti ruga kuria atumia mathia kuherwo ciana kuma Muranga atumia moimaga Muranga mauka Kiambu kuheo ciana na Muranga gwe thibitari atumia moimaga Machakos gwa chap mauka Kiambu kuherwo ciana na munothika acio maba Machakos maba kugera thika Kiambu haya atumia moimaga kwa Orerenku Kajiado magoka Kiambu kugira ciana kuo atumia moimaga Naroko kwa tunai magoka kwero ciana Kiambu kwaja ino ya mission itagwo atia Kijafi nere kwiyo ege tutagwetete maumaga Nairobi magoka Kiambu kwero ciana kuo tondu ni ithano gwa kanano makoima Nairobi maiyurite thibitari cia Kiambu makaima Muranga ni twajiri nayo niyo kiria itororoketie Muranga Machakos Kajiado Narok Nairobi na kwa Nyandarua acha thibitari cia wito ne njaga wito gotieretwo okay go on wito tutiakenana na muge haria soko mjiga Kiambu na Nyandarua acha in fact Kiambu no mukire Nyandarua please okay so give us another 5 years Nyandarua ikore hana Sweden ya Kenya muriumaga Kiambu guka Nyandarua inyue haya riu ri it is not an accident gukorwo ati Kiambu ni wira murute no tongoria mwega Njoroge tondu turerwo kwaja hakinya ni uhoro wa quality services thibitari ya public na ya mesheni utungata wikuo na mwandiki utimo ti wakiria ti wa kuiga haya Kiambu kwena improved healthcare system uhoro ugima wa mwiri murore wega na njira yagirire undu mwega tuge ni na mugashiri tuge ugima wa mwiri mugashirithie undu mwega tukuga ithio ni mwega specialist matiagaga marigitari agikiro kia iguru na aria ritungiuga ati mena uge mukinyaniru na affordability mundu rahota kuriha nona taru he muiretu urokire kuherwo kana thibitari ya Kiambu dana maid kuhuthira ciringi 500 na go travel makiria ma kilomita 150 kuwa kire na Ikuru kilomita 150 I don't mind tondu ni cia gukana gucoka ri arumite kundu kuretwo Pundamilia ni Pundamilia ni Muranga ni makoyo na rugo kana gucoka na ucio ke uguo kilomita 150 ni gukana gucoka Pundamilia tiga kwikira Nyandarua hau haya igua haya kiria ri nona motungata ma gaina gynecologist dagitari wa atumia Kiambu ri ciringi 700 ni njiganu dagitari mwega Muranga gaina ri ni 2,000 nginya 3,500 ko kabande he ciringi 500 cia tigiti njuke Kiambu ma gucoka ni 250 njuke thibitari Kiambu nyono ni gaina wa Kiambu tondu Muranga ri 3,500 ne nyingi kari kiararora murimu haya ndoi unaona dagitari Joseph Murega niwe CC wa health ramwe na hau ahurito gabica arutite wira mwega muno Kiambu Dr Joseph Murega niwe haya farafara nyoro acio nyorokirie ciothe guti Kiambu thibitari ungithie farafara thuku urathie baka farafara kega nginya thibitari ugukiaga kuma Naroko ni kiugiuke Kiambu thibitari tagwa uguo Kiambu irakuwa murigo wa county ici ingi mwandiki wa rugano rwa raiga arathire thibitari arakora muire twetagwo Stella wa Mugo wa kuma Kandara village Muranga ekuria thika level 5 the mother of 3 was pregnant na ena ihuria kana gaka nae araiga atiriri nie guko ndoka ndiri ndaga ndawa na ndagitari maturoraga mathaa mothe na nginya kana karia gakwa gatari gaciare good nona koguo nguracira niguo haya nona kiria thika level 5 o mweri atumia 1,000 moka kugira ciana kuu na mwetia Kiambu acio 1,000 ni anja no thibitari wega wayo ya muingi ndingikwira ati ndukuherwo mwana guku niguo ndugiritio no irona ni atia ndego stretchwo matirakiona ati kwanyu ni kuraroro wega ukira kuria maroima kwanyu mwino tongoria mwega no meji mudoki Pundamilia ini tondu ararihio 3,500 ni ngai na hau keno
no aruga kena kinya thikare ni cigi 700 we ungithikwo na kono githe tuna 500 icio ngurire nginya ciana raji na sapa icio ngurire nginya ciana raji na sapa no gathondekwo kwanja wega no kahe ndawa njega na ndukurugarugia marima tondu Kiambu rami ni nywe leadership Njoroge leadership utongoria leadership yes utongoria mwega correct ndurenda guteterithia hau Rure. Come on. Ainua. Mutugo wa Ngai ni wa magegania wetekio niguo tumaga tugakinyukithia arenda urute ngoro yaku arenda ukorwo wi muthingu kire gitumite ukorwo wiho ni gitumi kiu kia Ngai ni Ngai uheaga hinya na kaiga njira ciakwa na ugitiri uteithio waku uriuma kuri Jehova ndugiukie ugoce uthathaiye Ngai cũthĩrĩria Ngai akũhingũre maitho to nginya weterere kiumia nĩguo wĩiguĩre kiugo wĩhe hinya o rĩu thĩinĩ wa Viusasa Gospel Center. Nĩ tũgũthikĩrĩirie na tũkagĩa na anja na nĩkĩo mĩgũnda itũ ĩkũndũ kũrakũra atĩ ona ũngĩigithia na wende kwendia thutha-inĩ nĩ ũkahota gũthondeka mbia njega. Nitugwiciragia we nikio tukoragwo twihariirie gugutwara ukone migunda itu Jumatatu nginya muthenya wa Kiumia thaa 4 na thaa 8 hatari marihi o